How did you relate? Naftali Njahĩ Kĩnuthia ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo wa njũragano ya mũirĩtu wetagwo Ivy Wangeci warĩ mũrutwo University ya Moi mwena wa Eldoret nĩetĩkĩrĩte atĩ nĩwe woragire Wangeci na ithanwa thutha wa Wangeci kũmumbũrĩra atĩ wendo wao nĩ mũkinyu mũthia. That the statements I shall give Akĩaria igoti-inĩ rĩnene rĩrĩa rĩ rita rĩake rĩa mbere kuma rĩrĩa aikirio ngono mwaka-inĩ wa 2019, Njahĩ augĩte ndwarĩ wendi wake kũraga Ivy no ekorire ekĩte gĩko kĩu kĩrĩa gĩtũmaga erire nginyagia ũmũthĩ. This is an incident that I have regretted forever. Okay, after thinking about it and reflecting, I knew it would not have happened. And there were many ways to get around this situation without causing the death of an innocent person. Nĩatarĩirie ũrĩa mathomaga hamwe na Wangeci kuma thukuru wa mũthingi mwena wa Gatanga Murang'a mwaka-inĩ wa 1998 na ũrata wao ũgĩcoka gũciara wendo mwaka-inĩ wa 2017 rĩrĩa Njahĩ arutaga wĩra na kambuni ya Pevan East Africa nake Ivy arĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa University ya Moi. Mwĩkũĩrwo atarĩirie atĩ wendo wao wambĩrĩirie gũtebeba mwaka-inĩ wa 2018 na matiganaga magĩcokanagwo maita maingĩ no wendo ũgĩthingitha ũna makĩria mwaka-inĩ wa 2019 mbere ya Ivy gũkũngũĩra mũthenya wa gũciarwo gwake mweri 10 wa gathano rĩrĩa Njahĩ atũmĩire Ivy ciringi 14,000 no mũirĩtu akĩhoria thimũ yake nake mwanake akĩona nĩ wega ekinyie Eldoret no ndaigana gũcemania na Ivy. She said she planned to have a big party because it was supposed to be the last one with her friends here. So she told me she was planning to spend 28,000. Njahĩ agĩcoka Nairobi aihũrĩtwo nĩ kĩeha no agĩcoka kũhũndũka nginya Eldoret mweri 9 na gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya University ya Moi kũrĩa onanire na Ivy. Haha nĩho Ivy amumbũrĩire atĩ ndarĩ na bata na wendo wao rĩngĩ na nĩguo Njahĩ amũragire na ithanwa rĩrĩa augĩte agũrĩte mwaka-inĩ wa 2018. Causing the death of a person is very unacceptable to the society. So I felt like I've been secluded from the society. Ona kũrĩ ũguo mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrakuithirie ithe mweri mũthiru augĩte nĩ eriraga mũno kũraga mwendwa wake na cira ũyũ ũgacokereria mweri 25 ũyũ tũrorete. I was told that my father was ailing from a lung disease. He passed away while I'm in prison. So the feeling of losing a loved one, it's hard, and I feel bad for the family, for the victim's family. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. In 2004, when I started my KCPE,